Yes. Mweshireke tobe tuthie uhoro wigimaini na delimitation. Yes. Na president yakihura kirore uhoro wa guthondekwo kwa ABC rĩrĩa rĩendekithia rimwe nĩ turenda call mweshimiwa witũ nĩ ũndũ wa 1 2 3 na muthenya wa muthi niguo kuma muthenya wa muthia magazetwo na marĩtwa marakirekererio muthenya wa ira. The process ino tondu nĩ maroria tukage na IEBC ri face ĩrĩa rĩu ĩgũbuata kumania haha tondũ magĩtwarwo bunge. What next? Andũ acio magĩrĩirwo kwanza gũciara macemania magĩa na chairman. Magĩa na chairman macoke maki-advertise of course due process tondũ tũnini gũ set up na kĩ. Ma-advertise mawĩra macio makĩrĩ ho. Kwĩna opposition ithathatũ cia commissioners na ĩmwe ya chairman. Ma-advertise andũ maki-apply andũ a ma-shortlistwo na committee ĩno meke andũ interviews. After interviews ultimately magakona andũ kenda commissioners. List ile nayo president na commissioner kenda. Acio kenda na chairman eri marĩtwa merĩ. President yo chairman ũmwe na commissioners atandatũ. Acio nĩ rĩu magĩthiaga ku approve ni National Assembly. Right. Maituka ni ĩno nĩ process ya mĩeri ĩtanyihĩire ĩtatũ nĩguo. So ona ũrenda ku impeach mũndũ rĩ ambe ahorere. Number 2, ndũngĩanjia process ya ku recall mũbunge ataninĩte mĩaka ĩrĩ office. Kũrũ na kwanjia kwa signature thaa ici nĩ gũte mathaa. Akorwo ũrenda ku recall mũndũ waku for whatever reason. Anjĩrĩria rĩrĩa agatuĩka wĩke mathabu wone nĩ aikarĩte office 2 years. Tondũ ũngĩambĩrĩria mbere gũtuĩka no ambĩrĩrie process mbere ya hĩndĩ ya nĩ kwanjia kĩwatho. So IBC will be there. Now moving forward, my concern would not be even my recall. Tondũ na recall no tũgwĩka no tũgũkĩrehe mũndũ ũngĩ. All we need to know is that nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya bata wa bunge na bata wa president. Ũtarĩ na president ndũrĩ na IBC tondũ no ũka appoint commissioners, right, na chairman. Ũtarĩ na bunge ndũrĩ mũndũ wa kũvetera commissioners, so you still don't have IBC. Yeah, that's the way it works. Koguo andũ mamenye maũndũ ma interact namo. Having said that, delimitation. I don't want confuse delimitation na kuongerera constituencies. Delimitation ni process provided for the ni katiba. Ikauga every between 8 and 12 years. Ni tulika delimitation. Na delimitation ni 2 levels. Mwena wa constituencies ni kurora mihaka harĩa ĩgereire. Number 2, kurename no rename constituency ritwa. Mwena wa ward ni kuongerera kana kunyihia the number of wards and constituencies. Kurora mihaka harĩa ĩgereire na kurora marĩtwa. So we are saying delimitation ndĩngĩongerana the number of constituencies. Cigũikara ciĩ 290. But what you can take to the bank umuthi nĩ mweri cigana mwaga ku protect the 27 constituencies. Watho wĩ bunge waga kuhĩtũka by the time delimitation ireka IBC nĩ augĩte 27 constituencies to qualify to gukorwo iki-exist. Kuringana na population quota ĩrĩa ĩraheanwo nĩ census ya 2019. Koguo those 27 constituencies will go. Now, na tondũ no magaitigare ciĩ 290. Rĩu kũu nĩ kuo Nairobi yongagĩrĩrwo, Kiambu ĩkongererwo na Kakamega ĩkongererwo. Haya, mũndũ ũkwenda kũnegena nĩ anegene akiuga gũtingĩthiĩ ũguo, president angĩtĩkĩra. Gũtirĩ handũ president arokĩra. Nĩ watho. Nĩ watho. Okay. It's the constitution. Na IBC itself has said so. So item number 1, ona tukiuga unit ya Mlima, twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra perspective tuge atĩrĩrĩ, protection ya constituency citũ ĩkinyĩte ha. Abunge itũ nĩ aligned ndeto-inĩ ĩno. Nĩ mararia na deputy president na makamũra atĩrĩrĩ, nĩ tũtindĩkanĩte na njĩra na ndeto ĩno ĩ nĩguo mũkũrũ-inĩ ndĩgathiĩ. Tondũ it's one of those igũthiĩ kana kũrĩa kũngĩ. So protecting the 27 constituencies. Number 2, delimitation, the smallest unit ya delimitation. Tondũ tũiga constituency nĩ 290. No magacikare ciĩ 290. Koguo nĩ ka sublocation koyagwo. Gagatwarwo constituency ĩno nĩguo ĩiyũrĩrĩrio. Kahurio Kiamba kwanyu. Gagatwarwo Kiambu. Gagatwarwo Kiambu town. No gatingĩrutwo Murang'a. Karehwo Thika. Aca. Gatingĩrutwo kwa Mũrĩu, Gatanga. Karehwo Thika kwa Alice. Constituency county boundaries are protected. Koguo mũrekĩrwo mathabu kũ thĩinĩ kũ mũrĩ. Koguo nĩ either expandwo kana
county ndĩcenjia koguo nĩ kũ thĩinĩ ĩrakorwo mwĩna constituency nyarĩ na ĩmwe nĩ ĩroneka ndĩrakinya gĩkĩro rĩ nĩ ikio mĩena ĩno yothe mũtigwo na ithatũ no na igĩrĩ nayo Kiambu rĩ tondũ ĩna makĩria rĩ no yongererwo kamwe rĩ karutarutwo gekĩrwo ha gatagatĩ gũtuĩke Kiambu tũkĩenda constituency kangĩ twakĩgĩa na haro ĩtaima ho so we are saying koguo harĩ ona ũgwati nĩ to protect constituencies. Number 2, president aikare na andũ metagwo ge mawatho na nĩ mawakiria Mount Kenya region discuss ndeto ĩno ya sublocation tondũ creation ya sublocation ndĩkoragwo provided for in law na ũmenye nĩyo the smallest unit of delimitation atĩ ũrakora kwĩna sublocation ĩna andũ 50,000 70,000 na hena ĩngĩ na andũ 10,000 kana 5,000 no atĩ ũgũthamio rĩ no nĩrathame hana atĩa. That is a critical issue na wa mũico nĩ kũrorwo ũhoro wa boundaries cia county tondũ ti defined ũkora he sublocation ĩtamenyekaga mũno na ũkaigua na wanaigua andũ makĩũragana na gũkũ ũguo Gĩthii harĩa boundary makauga mũhaka wa Wanga nĩ ũtindĩkĩtwo ga sublocation kau gatiũĩkaine gekũ na noigua mũhaka wa county ndũngĩ affectwo. So even when you're talking about unity of the mountain nĩ gĩkĩrwo perspective nĩ gĩa na perspective andũ mamenye atĩrĩrĩ unity ĩno rĩ nĩkĩ ĩra achieve exactly nĩkĩ tũra pursue na nĩa marateithĩrĩria kũ make sure agenda ĩyo na objective ĩyo tũrageria kũ pursue.